gukira miaka ĩrĩa tungatĩte tondu miaka ĩrĩa wĩra nĩyo mĩingĩ gũkĩra ĩrĩa arutĩte wĩra wa ma no Ngai witũ no mwĩhokeku. Yes, we have missed you so much. nĩ ndĩacokeria Ngai ngatho tĩarĩ na inyuĩ Tuesday ĩno yathirire. Yes, nĩ ũndũ wa gwĩthagathaga maũndũ maya nĩ mendaga kwĩbanga nĩguo orona gwĩthagathaga no ngagĩcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ aheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo nĩgetha tũke tũthiĩ na mbere na kwarĩria andũ aitũ ũhoro ũrĩa mwega. Maandĩko maugaga atĩ maũndũ marĩa mothe tuonaga nĩ magathira, nĩguo nguo icio wĩhumbaga thaka nĩ igathira, mũtumia ũcio wonaga mũthaka nĩ ũkamũtiga, nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩothe wonaga gĩothe kama ũndũ ũrĩa wothe ũngĩgwatĩra na hinya, ũndũ ũrĩa wothe ũngĩgwatĩra na hinya, maũndũ marĩa mothe, na nĩkĩo njĩraga mũndũ ndũkaneke ũndũ mũnene wa kũguraria mũndũ. Aca ona ũngĩũraga mũndũ oe position yake ona no ũgakua, no wehera. Ona ũngĩgũra manyũmba manene nĩ mega ma ũgatigĩra ciana, no matigareke wĩrutanĩrie. Yes, ũriganĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa bata, tondũ macio mothe nĩ magathira, no marekinya mũthia. Andũ arĩa marĩ hinya njamba nene mũno ciana thiĩ mbĩrĩra, by the way, no ũhoro wa Ngai ũtũraga ũrĩ oni. Ta rĩu njana ĩno ĩgwĩtwo Solomon no ona ĩrandĩka ibuku paragraph ya mbere ĩkauga woi anga maũndũ mothe nĩ tũhũ. Rĩu maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ tũhũ marĩa twĩrutanagĩria, no he maũndũ merĩ matagatuĩka ma tũhũ. Yes, kũmenya Ngai na kũmũrũmĩrĩra, nĩguo, na wa kerĩ ciĩko njega na ciatha. nĩma Indo icio igĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ikariganĩra. Maũndũ mangĩ mothe nĩ makariganĩra, no kũmenya Ngai na kũmwĩkĩrĩra nĩguo, na gwĩka ciĩko ciatha. Mũndũ ũtambũrũkagia guoko nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, atekũrora kĩrĩa gĩake kĩehera na kĩrĩa gĩatigwo, na atekũrora nĩkĩ ekuona kuma kwĩ mũndũ ũcio. Kamau hĩndĩ ĩmwe ũngĩgathiĩ mũndũ akũhoe kĩndũ kana mũndũ akũhoe mbia, woe thimũ yaku ũmũtũmĩre ngiri, ũcoke kũrora balance, nĩ ũrĩ thĩna. Wone kwanja nĩgũburiza atĩ nĩ ndamũhe ngoro yakwa nĩ ainama. Ũngĩgeka ũguo ũcoke ũrore balance, we ndũrĩ sawa. Kana ũrutĩre mũndũ nguo ndiroo yaku mũhe nguo, na nĩ wamenya biũ nĩ gũtarũkĩrwo, ũcoke ndiroo ĩyo kwanja gũtara watigia cigana. When you give, kana weheana, harĩ ciugo njĩraga Karangũ wa Mũraya, tondũ Karangũ nowe ũngĩgĩthikĩrĩria na ihenya, tondũ nĩwe ũmenyaga, no ũngĩ-understand maũndũ ũrĩa mathiaga. Njĩraga Karangũ atĩrĩrĩ, kũheana na kwĩrutanĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ nĩ ta kuoya muoyo waku ũige rũhuho-inĩ, o kũrĩa ũrĩ hurutwo no kuo ũrĩgwa, tondũ ũngĩtigĩra mũndũ ngoro no mwĩhokere nĩ egũikia fridge, nĩ egũikĩrĩra fridge akũigĩre nginya ũrĩgĩũka. Nĩ handũ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai augire hĩndĩ ĩrĩa ũkahe mũndũ kĩndũ ũtegũtanya in return. Ũmũthĩ Kamau-rĩ, ũngĩhe Mwangi wa Equity mbia-rĩ, wĩna mwĩhoko mũnene no icoke irĩ kamanjĩka gakĩrĩte kau wa mũne. No kũmũhe ũmũthĩ na Friday ndĩmwĩte kaharambĩ. That is it. Nĩ ũra expect ũndũ ũngĩ kuma he mũndũ ũcio, no kĩrĩa kĩheanagwo kana kĩrĩa ũrutaga ũtegweterera kĩndũ he mũndũ, ndikananyi, ũtegũtanya kĩndũ gĩkauma kũu. Yani hatirĩ na reciprocation, hatirĩ handũ hagoka ũĩ atĩrĩrĩ nĩ ngacokererwo nĩ kĩndũ. Ũcio nĩguo ũndini ũrĩa wama, ũcio nĩguo ũndini ũrĩa Jesu endaga ũhunjio. Ĩyo nĩyo gospel ya Ngai, the God's gospel yarĩ ĩyo. No nĩ tondũ wa maũndũ, nĩ tondũ wa mathĩna, reke hũthĩre kiugo mathĩna, nĩ tondũ wa mathĩna, mũndũ nĩ okire akĩgarũra injiri, injiri ĩkĩehera ũrĩa Jesu kana Ngai abangĩte, injiri igĩtuĩka personal. Jesu agĩpackage ta mũgũka karatathi-inĩ nĩgetha endio goro. No nĩ ndikanaranyita. Jesu agĩpackage wega, Ngai akĩoywo, injiri ĩkĩoywo nĩgetha endio goro-rĩ, no nginya ĩpackage mũgũka ũkĩendio kũrĩa-rĩ wendagio wĩ wholesale,
uneago ona ungithie haria githura iwiro riria ngari icio ciuka iguithitie tarari mahiga we na mwene muguka ni akoragwo gakunia gakwa ni ka blue akora ni karondo akora ni karondo thi ni gukaguthukira ihenya kuwitiria gakunia ni kuhurutira nduganyitane Jesu guo niguo package ru riu akendagio goro kuringana na definition na thiko ici Jesu endagio goro kuringana na haria arenderio kuringana na platform ni ri kuringana na haria arenderio ini kwi Jesu ngenderio wigu ucio ni agia goro uyu ni agia goro no tondu wa haria arenderio ri Nigeria hau ri hahana ri ukona ni haha ni ngumugura yo Jesu ri haha ni ngugura tondu Jesu haria arenderio wakora hena rwimbo rwega hena bandi njega hena maskrini thutha njaku ihurite mabathi mandikitwo maritwa ma kanitha ashas wakora kwina ashas kanitha yo ina nginya mukawa na haria ukingira murango-ini Jesu wakora kwanja haria murango-ini wamba kunyitwo geri ni mbica ya mwene kiungano na mutumia wake na tiyoru no wega acoka wagera kamburo iguru ugikinya haria ashas marakwariria githungu hi how are you welcome to Tabernacle international ugakigua Yesu legit ti Jesu bar Jesus ti Jesu bar Jesus ti dagoni ti Jesu justo haria ugucoka waikara thi uguo aigua karuhu akiuma na iguru ni tabanisi ikiritwo kuu wacoka haria hakunywo macini ona ndukuma kuu inite nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe kuu guothe ni holy na it shall be permanent what you shall touch it shall be permanent kuu no nginya urigirira no nginya urigirira no nginya urigirira nigetha guthie na mbere na kuhana atia kuhane uguo no na o Jesu ucio rahunjio kuu no we urahunjio ni akurinwo athaka muno ngoraga haria Kario bag maigite kahema haria na tutaramatuna na gakero karia gatene ahunja no ndungiona ngari pakitwo hau tondu hau Jesu ndarendio wega Jesu ria wi hau ri ndahana kugurika Jesu ria hau no wa gukombo nengerai mwathani ngahuthire ona ni hinya muno wone akurino acio makiumbirirwo tondu wa haria mari na turario horo wa Jesu uyu uthikana Kamau ngwiraga atiriri na nikio ni advocateaga undu umwe tu a clean gospel ni advocate go ndumwe Ngai uria wa mindi na mindi Jesu uria urahunjio ni akurinwo na tutharama no we uria kuria waigirira na ucokete uguo na mucii thutha wa kuigirira uthiete uguo outering warora akurinwo acio mwena na kahema urie mutumia waku we mathomagira handu hana atia owe waigirira kuria kamuria niki magiraga hari nati ni kuhoya agacoka ukona na ti uru riuga ni mundu kagwe ati Pastor Ben ya miss kuotwo agacoka ukona mutungatiri wanyu muthenya wa Monday na igira ndege na mama na Kenya na vesti na tutaritari ukunda amona Dubai at it's time for you canonical meditation na umane atiriri Kamau guthie Dubai ugitara ni bia cigana ri no coke utare stay yao ni bia cigana ri ucoke uririkane thiini wa nyumba yo ya Ngai kuri mwana muingatire bithi wagoria ikwanja kwi mwana wa ndigwa ona egukite kanitha yo tondu igwa Jesu onekaga kuo egwiciritie arasikinya na acomoke nake akora ni athio nake Dubai akora riu hari ore hathiaga acoke hathio Dubai ri mutungatiri akura athie Dubai ri andu matire tondu gwatigwo pastor munini na pastor munini ndona gwotakuite Jesu ndona kaga takuite Ngai ata aminta rudi bishe akirudi unajua mimi by the way pastor Dikon Njoga kama Pastor Ben yuko mimi ni blessing unaona huyo mimi kwanza huyo pasi kuna vile hananga flow ya kizungu alafu anaitanga Jesus kuna vile yani bambangi kuna vile huyo pasi hata asemagi shida anasemaga shinda mimi ni Meru simpendi
we converted from the God way tugiuka to the human perspective. Yes, very true. Turoraga mundu tari gwe kanitha pastor wa wangitira kana bishop kwe mundu teguthi kanitha niguo very true tondu oe maguta hinya na Jesu cikoragwo na ciina mugathe na ngitira kuru kuu ni gwatirwo very true riu Jesu ni endirio goro na kuringanaga arendio nu na arenderio ha mundu uria ugwithara maheni-ini ma dini mundu uria ugwithara rureme-ini rwa gwitongia Kamau kanakene muno wonete nyandikitwo Facebook ati kwaja ni ndu ni mahuthagira kigo controversial controversial radio presenter come pastor come comedian yes now owns a private jet uducio ndukana gukenie ona ndukana share post teo na hindi okori gwa te pastor Ben nu araoni jeti ena jeti paketwo kuria JKIA kana Wilson hindi okona ati ndagura jeti dame paki kou kana dikano na nyita hindi yo Kamau no gwo fatie kuni unfollow Kamau post ile yako fatie go share ni ati pastor Ben arakira shosho na guku ithanga pastor Ben he ciana ciokire kanitha wake siku igateirwo bithi amenya uria ci uteithika pastor Ben sade ino tariu sade ino turathie niguo ndirahe aciari othe akuru irio tondu ni he haria kuria gatundu aciari othe akuru na tia kanitha witu atheri ndehagirwo nginya yangi ciana cia nguria ira cia ndigwa ciukaga kuria iyo ni injiri iria the true gospel uwika atia Kamau iditi kuhotha gobia nie ni aratandi ndiraga he mutu very true no mane atiriri Kamau ni kuri kanitha mbeca igiragwo na G4S the nyanya niguo ona no mahinguragirwo bengi Sunday makaige mbeca no ni kihamuno o kanitha oyo kuri mundu uraraga atarite he muhunjia ugenagia muno na Ngai aro muhurukia muno muoyo wake kuria Nigeria witagwo TB Joshua thini wa kanitha wa TB Joshua ri ni kuri duka duka no ri ni kuri andu makoragwo mandikitwo ati mundu ya thoma Sunday hwaina inuke na mutu na thabuni na maguta ma kuruga that is the gospel muthuro cio hindire arakuire TB Joshua ri kanitha wake kuraikarirwo mieri iri ni ciana cia ndigwa na cia nguriai ikigirika maugaga the general has gone very true tondu ni mamenya atiriri turahunjagirio tondu Kamau reke ngwire ndurihunjiria mundu umwire mwathani agocwo ni kuri kwa Ngai ucoke umuiguithie akararire ona Jesu ucio ndekuririkana ukumuhunjagia ate ona ndangirikana uria umugemiri ona kiugo ni kiugire ndungira mundu ati by faith by fire by faith let your belly be satisfied mundu ucio ri ndungi muiguithia na nie gwakwa nikinaga kanitha wakwa ri na ningenagira Ngai ri ni mainstream ni ndihunjagia ministry ndihunjagia mainstream na ugenda gatundu kumenyeke na ihenya kanitha uria pastor Ben ahunjagia kanitha uria korwo na andu akuru tondu kanitha witu ni uri ngumo ya gukorwo twina aciari akuru na kuma tene ri twatwire tunyururagio na kiugo atiriri kanitha ka andu akuru but now tucenjetie from kanitha ka andu akuru na kumerahira kuma celebrate we celebrate them tukimatua our heritage tukimatua indo citu cia goro the founders of our church atumia acio maikara ku mena miaka 90 na 80 riu ni kirathimo to us tondu nio twanjirie kuma feed nio tuhumbaga nguo nio turoraga you see tugathi kumarora micii aria matagihota gwaka kanitha tugathi kumahe giathi na tukamahakira maguta mucii you see riu tukimatua utonga wa kanitha na nikio ona nie ngimera ona ngirora Facebook yakwa ndimeraga nie ndingihunjiria gacucu kahunu kahunyuku
uguo no nginya ndi muhe mutu ndi muhe thabuni na maguta ma kwihaka nigetha aria ora kabagara mwiri ri ni uguo ake tugutari ndoke hara na gatambaya aigua ni egucungari kiugo ni iguite miaka 60 ona ngai aheaga andu arendete toro aigua ni egucungira gite-ini ri ni acungire mbere ya ngai tondu riri aiguite injiri miaka 70 uguo mata maria mutume ucio atigitie riu ni makurathima ona ndangimenya ona turauga ona nyimbo ya turaina ndangimenya ndanginyita reke acungire hau he mwathani tondu noho arugarugagira na noho aiginyanagia. In fact ukoraga andu aya wonaga akuru miaka ĩrĩa mĩingĩ matungatĩte nĩ agũkũra tondu we wengi nĩ kanitha akaga ĩyo mũrathomera nĩguo very true ndikano anyitaga meimire muno. Yes, ukoraga atiriri mundu mutumia na miaka 70 no miaka 40 ri arakorwo anikanitha arakaga 40 years no muthi uyu ri wi kanitha tangienda andu akuru niwe neki ona koragio githungu karigwa atiriri ni mode of setup. Yes. Na tikwa tutikihunjia na githungu ni tuhote no ru ku mode of setup ri matingiete mundu mukuru utangihota kuina Mungu wangu na ndangihota guthoma screen-ini ndahota atarakiona ona rwimbo rwekirwo haria ruthomo screen-ini atarakihota ngai ni arenda riri we consider everyone. Very true, very true. Let us all consume inclusivity. Let us all consume one Jesus. Inema tutige upresidenti Jesu takwi Jesu waitonga Jesu wandu athomu Jesu wa thini Jesu wa kabira fulani Jesu wa kabira fulani. Let us all tuleke Jesu agie raithi Jesu consume ni kila mundu. Very true. You see if you are a pastor today and you are listening to me or a bishop na umuthi uyu ndukoragwo na online sermon ni urahitiria mwiri wa Kristo niguo tondu thiko ici wina ka laptop na camera andu ni me consume Jesu uria hunjagia twa Jesu reke Jesu agie raithi undu ona ngirorerwo ni mundu wi thibitari Jesu ngirorerwo ni mundu wi bara Jesu ngirorerwo ni andu anduthi mategutiga wira wao merorere Jesu o magetha ya kuria tondu nduriguithia ciana hwaini uma gwetha Jesu Jesu ungirorwo ni andu me matatu-ini mekirirwo YouTube makurumirire Sunday service. Very true. You see tondu how comes ni ukuhota kuinukia 100 wige bengi no ndungihota kuoya 20 o invest wira-ini wa Ngai a consume one aria angi nigetha ukinyire andu aingi makiria maria urakinyira taru nie kama uri gukuhenia kanitha kura gwitu gatundu tutikinyite andu 500 no kanitha witu wa online we andu 1000 makiria ma 20 niguo because Jesu ni ekwenda guthirwo na kuu tia kumuiga tigai kuiga Jesu we wanyu nie ningenagio ni atungatiri aria wonaga arihite nginya program ya TV niguo ukona arihite ngirite 500. Very true. Iyo ni program ya TV arariha niki nigetha Jesu uyu ahuthike ni andu aingi Jesu uyu ahuthike ni mundu aigua atiriri ni ngwirorera pastor uyu na ndina manari kindu arinjitia ona mutioine no ni mushirika wakwa. Yes. Jesu agie raithi Jesu ni endio ta mahu yes tondu nake heanire ta mahu heanire tu Jesu heanire buri niki kiratuma mwikire ka box no kamuthaya wega ta gathawadi ati nigetha umwendie goro nigetha ati riu Jesu akonsume goro inu igwe kundu nginya ngithie wone ta Jesu ari hingurirwo kindu thaa 7 muhunjirie ini ni setup ni uri mwetereirio ini mugietereirio mukira today we have a very powerful sermon. Yes, from the mighty kwaja mighty man of God riu mwaigua mighty na we kwaja umete gacurari murunyu shuka wigwe ni mighty ugeterera ukona ta haricomo ka jana haria ina githuti kia hoiti yuke muigwe heho inyuothe mucoke kuihure barafu kigongona-ini mucoke muigwe nao thithau thou shall we iyo tio yuma topic itu muthi but all the same ni wega rimwe kwaragia matondu reke ngwire hema itaragio muno ni andu and they won't na matikienda gwitikira na mundu no age gwitikira meyo no wayo ni oma na wambirie na kugo horo wa kiugia ku include andu othe ati kwina ciana cia ngoriai Jesu ni aheo inclusivity. Yes mundu wothe afili atiriri
ona kiri ni wa bata thiini wa kingdom. Pastor Sir James anajira nie ni gucoka kwendia Jesu wakwa wega. Jesu ni atemangwo. Tige kwendia Jesu horo. Haria Simba Center ria twendagia nyimbo ri. Tugaga atiriri rwimbo ru ni rwanjia gucuhia reke utemangwo ni kuma ciringi 70 okathate neithanwa Jesu ni atemangwo na umane atiriri kira giatuma njuge Jesu endio raithiri ni tondu wi mutungatiri mwenzangu ni uguthukuma muno nake niguo na wa concentrate guthukuma nake muno ri ni ukuriganirwo kwira andu uria ahana nima acoke matuku magukorerere maguthie uterite andu uria Jesu ahana maguthie utonetie andu uria Jesu ahana kungikinya ati umuthi ni ukuhinga ritho ri ta we uria atiriri we wi mutungatiri wirite andu maundu ma Jesu nginya ha kungikinya itondu Kamau no tume awigwe Pastor Ben ndanokira njirite andu Jesu ahana atia tondu nie ingithoma mandiko makwa wega na ti gukorwo ndiraria ta ndi bururi wa kuraya Jesu ministry yake njiguaga nake agithie agikora kirindi kimwetereire na gwakinya arikia kumera uria merire ri acothia akiona andu aya ni ahutu akiuria gutire mundu we kindu haha kihi kimwe kiuga atiriri nie ndi na kindu uthiambu kiuga ni miko na miko ni bebeba ngege na mkate iko Bwana Yesu niko na mkate na niko na mkate na samaki, lakini sasa shida ni moja, hawezi tosa watu watu 5,000 na hujahesabu kina mama na vijana na watoto iko bado. Fanya hivi Yesu, wewe patia hawa story, mimi kule nikuje. Na turu Yesu na hinya no hotire akimenya this is now the chance to serve my ministry. Agetiyo iria agecige hia akihe andu aya othe makiria magithie mahetwo horo wa muoyo na magithie maria honunda andu acio mandiko marauga atiriri kuma hindi yo ri mabuataga Jesu kuria thiaga tondu moya rikia kumahunjiria ni mariria Thani ndingitira hunjiria andu no mahege akuria tondu megukuma thutha makimenyaga ona rucio no mageka atia no makaria uguo njira njega ya tiga gutinda ika crusade ati ni pastor ni ndina stress kuma njige kanitha hunjetie crusade nyakayore andu muciukaga ukuhonokaga muntu umwe ni tondu ni moya atiriri ukumahe horo wa muoyo tu na macoka mainuke maria hotu na matikwera ciana ciao amatindia mathaa mana ukimera kwa Jesu yanaga irio ucoke matige uguo na uru muno ni ati uraga kumahe irio na cieho na tiga uguo ira murari na kanitha na marona ni wekirwo mana one na marona ndugecirie tuhunjagiria Kristiano akegu tuhunjagiria ndoge muno kama ukwe pastor umuthi utare digiri ona imwe na hunjagiria PhD holders tugeciria ni akegu ni favor hetwo ya kumatongoria ni maguto hakitwo makumatongoria matigwathikagira ni gukiga magwathikagira tondu wi mwite ni mandate irio hetwo magwathikagira ni gwitwo otherwise ungenywa njohi ndore maithia otherwise ungikorwo kakaraini gatari gathaka otherwise ungitigo horo ucio wa udini no wone uri ungihurika maneguo tondu urugamitio ni ngai ni tha cia ngai itumete uthikagiririo ni andu ati umuthi uyu mangegweta githomo kiria mathomete kanitha-ini ciaku ni kura ungiura umatigire kigongona mahunjie ona no wone to ngicoka mwena uyu umathie haria makaria rio ni wikare thi andu acio ni submission tiga gutake advantage submission ya andu a Ngai tiga gutake submission ya andu a Ngai for weakness andu acio gitumi kia make kanitha ucio na makite muthaka ku ukoragwo makite ni gutungatira Ngai nigetha makaheo muoyo hindi ria andu marerutaniria gutungata Ngai ri we nawe wirutanirie kumatongoria to the right direction kumakinyia we wi murithio netwo oka muti twara andu aya tiga kumaguthaka kamuno haha gatagate ni ukuriganirwo destination tondu mundu kuri kuria anetwo atware ciana cia Ngai haha gatagate wa maringa muno ri ni ukuriganirwo kuri ubatie kumatwara do you get Kamau na ndiraria maundu maya tondu wa riri ni kuri andu matumite ahunjia aria angimanyararwo niguo
umuthi kama ungithi wikara gatagati kanake wanjie kumoria kigo ikoni muhunjia me ukwira ahunjia ni meici nimekora ni ndigithi kanitha ni ri gatunyu ni ndaugire ni utunyani ucio ri yireke mbeca ciakwa ndirire ndiona ndaugire ate njuje ikomire tumagira mami gicunje ikomire tumagira mami ndacemania na kionje ri gakene na ti ahunjia oru aca ni mundu utari thiini wa ministry na muoroto wa Jesu. Yes. Diusi kama muoroto no niguo ramata no muthi uyu ri mundu angihara ri na cokio ne revenue ri ahinguraga nduka nigetha ukanjia ka biashara niguo kuri mundu wigite kanitha handu na akawandika wega na ni registered no ni kawira na akagutha mbica yake au ya mama kagura tu saudi twega o ria ngiga kiravu agure saudi na kugura machine ti undu tondu na mwene kiravu kwi iravu cie machine cia goro ukira iria cikanitha ukira makanitha niguo tondu kanitha thiko icio matirika na gucokia stoko aca ke speaker kanitha yume ti utadira ihuthika rimwe wiki reke kanitha wikaro utadira my don't care as long as ni mukire wa mbere nyambe ngiega kari ndi mutungatiri yes wa keri njake nyambe thame nyume kanyari nguhariria wa ngige hanini you see yes ni tukuriganirwo ni kuria tubatie gutwara andu tutiabatie gutwara andu gwitu micii ni twamacokagia mutharabaini our reason ni kumacokia mutharabaini maririkane gitumi ya gukwirwo ni kumacokia mutharabaini maririkane gitumi kia muru wa Ngai kurehwo akue. Yes, that was the purpose of gospel. Na ni kuga ati agikorwo mwene injiri ekiraga macuka na thia maguru mwene injiri ona ni erire andu kabata inyui kaba nyamu ile ikoragwo githaka nie nginya hagukomia rwaru rikoragwo ucio ni mwene injiri uretamburukia mwene injiri aingirire Jerusalem na bunda ona ndukimenya ni advantage ya gwikite urahunjia wina kanyumba ka gorofa bunda etari yake na ti yake mwene angeumia na kuanyuite bangi urejana mukire na monokia akoro kwaja no amiru Jesu abagitwo ore to bunda yangu Jesu abagite kwa bori azoke bunda yo ene mwene yake anyuite bangi wewe nimesema utani tunaitwa Mesia suka kwa bunda yangu wewe bwana usitumie bunda yangu mbaya kupanda bunda yangu naimbiwa hapa osana watu wanakusingira hapa wanakuimbia osana na manjani toka kwa bunda yangu wewe ti Mesaya nini toka Jesu hana takumwira Jesu hana takumwiguithia kautajo enga gutema were toka ubugira wo bia sorry mono kia wanyu niange oneke miti ndo bunda mono kia wanyu dagithie ko ya bunda ene mono kia wanyu dagithie mono kia wanyu nakirutire bunda ene kiugo nakirutire bunda ene kiugo atemerwo mburi atemerwo maua Jesu ageria kuiguithia kingiti ndiki gongona Jesu ageria kumwira ati reke riki gucaina kota juina ndothe gukuma ndu kama toka nasema kana kunjua nini mimi najua kiraito na munya ndio watu kama atiri tonya Jerusalemu hena ndu renda kuhonia kwani wewe ni daktari mugira wa Jesu anyiri angero maua riu gitumi yake gya kwambo gitina kinyanira okameme ke ukamwigetha 11 na nuthu